wa Kenya na nĩ thutha wa kũrũo nĩ njamba ya wĩyathi ũĩkaine ta Field Marshal Muthoni Kĩrĩma agĩcakaya Kĩrĩma President William Ruto nĩakĩmũtarĩirie ta mũndũ ũragĩkoretwo wendete bũrũri na mũndũ ũragĩkoretwo wĩrutanĩirie wĩra-inĩ wake na njĩra nene. Muthoni arĩ ũmwe wa arĩa magĩkorirwo makĩhũranĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ na njĩra nene, na kũhurũka gwake gũgĩũka tu thikũ nini thutha wa kũhurũka kwa njamba ya wĩyathi ũroĩkaine ta Brigadier John Kiboko. Kana atongoria matiganĩte nĩ magĩthiĩte na mbere gũkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao arĩ hamwe na mũnini wake Rigathi Gachagua. Nginyanagia family ya mũndũ gũtũti Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma tũgakĩmendithĩria thayũ na makĩria ihinda rĩrĩ maragĩcakaya oro ũndũ ũmwe na bũrũri wĩ wothe tũragĩcakaya njamba ĩno ya wĩyathi. Riboti ĩyo nĩyo ĩragĩtuĩka kamweke tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini ngagĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũgerera mũtambo witũ wa Facebook nĩ @Muthingi TV, namba ya WhatsApp nĩ 0794442544. waikia ndũmĩrĩri yaku hau nĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria. Njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini ndũgathiore mĩtambo nĩamu nĩ ndĩragĩcokereria na mangĩ maingĩ.